Timu cia Phoenix na University ya Murang'a citikire kiharo-ini kia ihura kumbura rukungu o timu iri na matanya ma kuiyukia hotani. No thutha wa ndagika 90 muhotani ndekumenyekete amu matikuingiranitie bao na imwe na muhotani acokire kumenyeka kuhitukira mikwanjo ya penalty. Timu ya Phoenix maingiria bao 4 nao aruna wa University ya Murang'a maingiria 2. Ona gukiri uguo athaki ni macakaite guthukanga kwa iharo itiganite kaunti-ini ya Murang'a undu umwe na kwagaga mbeca cia kwirugamirira. Kiharo kiria tukoraga kiharo kimwe kiraturinirwo ni timu ta 6 kwina andu a rugby, a football, netball, yani matukanite gutire ati undu mungihota gutrain wega mukahuthira kiharo giothe. Twagite ta sponsor nona ruta team taitu ni urute kiria wina kio na ningaruta kiria nakio tugacokaniriria alafu riu nugo tukona mbeca ya gututwara ku guthaka na team ta icio ingi tondu regionals ru muthaka na team cia kundu kunene. Kuringana na mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, mathako maya makoretwo magitabanio o wadi na faino cia kugetha namba 1 na 2 igatabanio tariki 1 mwaka turorete. No turetha timu ici nene magoka kwirorera mibira iyo niguo mone iheo cia Kiharu tondu tungiona andu aria marathaka muthenya wa muthe ni ukuona ni ligi ni team cio iguthaka muno na ni athaki moi guthaka. Gukiri uguo Ndindi ni oritie mbeu njithi kuhuthira iheo ciao na njira ingirehe uguni. Mathako maya makoretwo magitabanio wadi-ini itiganite gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu ita njira ya kunyitirira iheo cia mbeu njithi na kiumia giukite finals cia wadi ya Wangũ igatabanirio thukuru-ini wa muthingi wa Gitige. Ngiribotera Inooro TV kuma Ihura kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia.